ne wage ku TV ne kemo de kia de tone mohoro mai tomade moshi hawaine mawe mamalia tuko halide yeni ate mulimo kemo kiwa COVID-19 wodi na bere wedage ago fororine na wasiari ne moreti makoro makimenya ule mawikirani na siena sione kada sikara na wigere kihidalele ile mishia hatiri odo tagaja janene ya githurai kibo ne githurai kibo janene ya kamae ni kamae oyo nene ya mohoro TV ne ciothe nege kweyo TV kuria ithimi cia kunyagia nduma mathaini maya mutuku ithimagwo na ithimi cia SDI necio specific diminished intensity na guguthomera nie njitagwo Moses Kanyira tukiambĩrĩria na rũgano rwitũ rwa mbere kana ndeto itũ ya mbere auga atĩ ithabu rĩa homa ya COVID-19 nĩrĩthiĩte na mbere kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ na ithabu rĩu rĩgathiĩ na mbere rĩkĩrũkĩte kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ namba ĩno ĩcũnĩirie andũ 15,000 na nĩ thutha wa andũ angĩ 637 gũkũrĩkana mahutĩtio nĩ kĩng'ũki gĩkĩ. Thirikari nayo ĩkĩhota kũhũrana na mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa kũrugũria mũbango wa gũtangĩkĩra arwaru a homa ĩno marĩ mĩciĩ nĩguo mũbango wa home based care kũrĩa rungu rwa ciumia 2 hĩtũku andũ 2,738 nĩ marĩkĩtie kũrona marĩ mĩciĩ rungu rwa mũbango ũyũ. Mwai witũ wa ndeto nĩ Sam Njũgũna na aratũrehera ndeto mũkũikũ. O muthenya uria kurakia noguo homa ya corona irathie na mbere na gutamba guku bururi-ini umuthi ithabu ria arwaru a homa ino rigicuneria andu 15,000 thutha wa andu angi 637 gukurikana mari na homa ino rungu rwa mathaa 24. Ndeto iria yaniriirwo ni mutabariri wa mihango ministry-ini ya ugima wa mwiri niwe Dagitari Rashid Aman kuria akorirwo akiuga ati homa ino riu ni yanjitie kwihanda kaunti iria cikuhiriirie mucii munene wa Nairobi kuria akorirwo akihithuria ati kaunti ya Kiambu niyo ituikite gitumiro kia homa ino riri kaunti ya Mombatha na kuria homa iyo yehandite na hau kabere yonekanite gutorania thiini wa bara ya homa ino. Nairobi, as I stated, and you know, over the last few days, a larger number of positive cases are coming from Nairobi. But apart from Nairobi, there is now focus shifting to counties neighboring the larger metropolitan area, namely Kiambu, Machakos, and Kajiado. Kiambu, for instance, has been recording a steady rise in infections. We are appealing to residents of these counties to strictly adhere to the containment measures for the spread of the virus to be under check. In the last 1 week, Kiambu has recorded 274 cases, compared to Mombasa, which has recorded 85 cases. Riu homa ino ya corona ikionekana riu ona nginyagia kuingira thiini wa ceceni cia kuheana motungata kuri muingi umuthi igoti ria makandara rikihingwo kumana na muruti umwe wa wira gukurikana ari na homa ino muthenya umwe thutha wa mbunge ya kaunti ya Nyandarua gukorwo ihingitwo ni undu wa murwaru umwe wa COVID-19. Murimu uyu ugithiaga na mbere na gutamba guothe bururi-ini. Thirikari ni yarire mutaratara wa gutangikira arwaru a homa ino mari micii-ini kwao niguo home based care itanya inene riri kunyihanyihia namba ya arwaru a homa ino aria mari mathibitari-ini. Umuthi Dagitari Rashid Aman akihithuria ciumia 2 hituku andu 2,738 ni mahonete homa ino rungu rwa mubango uyu. We had quite a number of skeptics who questioned the value of this program, but I'm sure by now, with the successes we have seen, we have been vindicated. In the last 1 week alone, a total of 2,738 patients placed under home care based program have recovered from the disease. There are still many more who are currently placed under the program, and we want to wish them quick recovery. This is a major success
in the fight against the disease, a disease that has ravaged our country and put the lives of many Kenyans at risk. Even as we continue to ramp up other measures. Maruru ma homa ya corona magithiaga na mbere na kuraraka bururi umuthi maruru maya magithinikania andu 10 namba ya aria matoretio ni homa ino ikirugamira andu 260 riri bururi wa Kenya urugameire namba 9 hari mabururi ma gitaru kia Afrika maria monekanite gutorio ni king'uki giki naguo bururi wa Afrika ya muhuro ugitongoria gitaru-ini giki kia Afrika na makiria ma arwaru 400,000. Aduine hage Gikuyu TV ni njitagwo Sam Njuguna. Athenge muno Sam Njuguna ni ndo aripotio. Tugithina mbere ni ati aciari ni mathingatitwo magie na uigĩrĩrĩki wa kũrora ciana ciao na mũno mahinda maya irĩ mĩciĩ kumana na ikinyo kĩrĩa thirikari rĩa kũrũgamia mathomo thukuru-inĩ ciothe rĩrĩa kwagĩire na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Uyo utuganitio na ukario ni afitha umwe wigie ministry ya githomo kana CS wa ministry ya mathomo Zack Kinothia uria oho uteteire na njira nene ikinyo kiria thirikari aria gutindika igeranio cia KCPE na KCSE cia mwaka uyu kinyanagia mwaka uguka wa 2021 akiuga matacukia ma thirikari ni magĩrĩire gũthingatwo tondu thirikari ĩgĩkorwo nĩrakorwo ĩcũranĩtie maũndũ ngũrani. Nake mwai witũ wa Ndeto Kamau wa Nyagũthiĩ arĩ na ndeto mumbũka. Matuko manini thutha wa thirikari ya Kenya yatindika ucokereria wa mathomo ari mathukuru ma primary na maria ma secondary nginyagia mwaka ukite mweri-ini wa Januari na gutiga igeranio cia KCPE na iria cia KCSE cia mwaka uyu irarĩrĩirio nginyagia mwaka ukite. Riu ministry ya githomo ni tarĩria itũmi na iria ciacũngĩrĩirie rĩciria rĩrĩ. Akiaria na metha ya Moro ya Gikuyu TV na njira ya mwanya, CS wa ministry ya githomo ni Zack Kinothia augĩte rĩciria rĩrĩ rĩaumanire na gũkorwo atĩ igeranio cia KCPE ciekĩka mwaka-inĩ ũyũ kwaya gũkorwo kũrĩ na namba maita merĩ ya arutwo a form 1 mwaka ũkĩte, namba ĩrĩa mathukuru ma thekondarĩ ihinda-inĩ rĩrĩ matangĩhota gũkorwo makĩnyitĩrĩra bũrũri-inĩ. Na gũcokia kana kamwe cukuru kũrarĩ ũgwati mũnene mũno nĩ tondũ o nĩmekũrwarania na nĩmekũhotwo nĩ mũrimũ no makue na kũnginya matigũkua tondũ nĩ ciana ciĩna hinya wa immunity thakame-inĩ, no kũhoteke nĩmekũinũka kũrĩa matindaga marwarie ũcũcũ na marwarie ũguka tukaya gũthika ciĩrĩ na maciciĩrĩ. Makiria ma Kinothia ni augĩte ũgwati mũnene na mũno wa kũiga ũraihanĩrĩria gatagatĩ ka arutwo harĩ thukuru iria irĩ na namba nene ya arutwo a kĩrathi gĩa 8 na kĩrĩa kĩa form 4 nĩ ũndũ ũngĩ na ũrĩa watigire thirikari ĩtarĩ na wĩkĩro tiga gũkorwo ĩgĩtindĩka igeranio ici cia irathi ici cierĩ nginyagia mwaka ũkĩte. Ciana ici cia kaitire cigũcoka ciĩke atĩa? Cigũcoka igi form 1 kana tiguo? Koguo 2021 ciana iria cirarĩ 8 mwaka ũyũ cingĩrĩka cirĩkie December. Ciana iria ciarĩ form 1 2020 itigakĩhingũra cirĩ form 1 2021 ici nĩcio ciarĩkia 8 iria cigũgĩthiĩ oro kuo cia facilities. Akihutia ciĩgiĩ wongerereku wa namba ya airĩtu anini na arĩa makoretwo makĩohanda kuma thukuru ciatirio mĩrango bũrũri-inĩ, Kinothia nĩorĩtie aciari moe ũigĩrĩrĩki wa kũrũa na gũtambia motaro ma mũtũrĩre harĩ ciana ciao mahinda maya marĩ thĩinĩ wa mĩciĩ. We maitũ na we tata wĩna kana gĩtaga gaka airĩtu ũkamenyerere kuma karĩ o kanini tondũ karĩ ũgwati-inĩ. Mwana ũcio agũthiĩ ũguo ekore mũico ũhoro nĩagĩire mahu nĩaremwo nĩ gũthoma, mwana ũcio nĩaremwo nĩ kwĩyaka maica-inĩ, macoka o harĩa mwambĩrĩirie ũkĩrĩ-inĩ. Menyerera ciana ciaku na kairĩtu kũrĩa guothe karĩ no nginya ũkoragwo ũkĩmenya, na ũrĩa matinda no nginya ũkoragwo ũkĩmenya, kũrĩa maũndũ marĩa areka no nginya ũkoragwo ũkĩmenya, okorwo nĩ ũrenda mwana waku agaikara ũrĩa ũngĩenda.
Hari ucokereria wa mathomo hari mathukuru ma kothi cia moko kana nicio TVET, college udumwe na university, ministry no ya githomo ni itariirie ati mawatho maria magathikitwo ni thirikari hari mathukuru maya no nginyagia mahingio mbere ya mihang'oro yothe ya mathomo icokereirie thiini wa thukuru ici kumia tariki 1 mweri-ini wa kenda mwaka-ini uroyitiri. No nginya ma university mothe na ma polytechnic mothe na ma technical training colleges mothe mahingaga no mathomithagia na kwina andu marakoma no nginya mahingie social distance. Koguo niturekereirie tertiary institutions kuhingura no to uguo cikuhingura na mawatho na mitaratara miru iria iheanitwo ni andu metwo World Health Organization na ministry ya ugima wa mwiri. Gikuyu TV huwaini Jeta Kamau wanya guthie Ohoro maya mathaa imwe cia hwaini marathi na mbere gugukinyira kuma guku gwa Gikuyu TV ukimarekereria rĩera-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma gatagati ka muciĩ munene wa Kenya Nairobi. Ithuĩ tũrĩ mũhuro wa gatagati ka Nairobi. Tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ĩngĩ nĩ atĩ arĩmi a mbamba kuma mwena wa Yata na Masinga na kaunti-inĩ ya Machakos rĩu maugĩte ũrĩmi ũyũ nĩguo makũruta ũrĩmi wao wa kwĩmathĩra ũboco wa o mũthenya thutha wa kambuni ĩmwe mwena ũcio kũmagũrĩra magetha mao mothe marĩa mararĩ mĩgũnda-inĩ yao mahinda-inĩ maya maritũ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ kĩng'ũki kĩa homa ya gĩthamba kana homa nĩmakuhĩ ya COVID-19. Toria mwandĩki witũ wa mohoro wa Ngũi wa Icũgũ aratũtarĩria arĩmi mwena ũyũ rĩu nĩ mahĩmbĩirie rĩngĩ ũrĩmi ũyũ thutha wa gũkorwo maũtiganĩirie kwa mĩaka ĩtanyihĩire 20 na nĩ thutha wa mabroka gũkorwo makimauna moko na magakorwo magĩkua ngoro kumana na ũrĩmi ũyũ. No rĩu makauga thutha wa mĩtaratara rĩu ĩrĩa ĩigĩtwo kuo nĩ thirikari nĩ magũcokerera ũrĩmi ũyũ wa mbamba. Nake Wambũi wa Icũgũ niwe mwai witu wa ndeto ĩno. Itugenya cia President Uhuru Kenyatta kwarahura iganda ni kimwe gĩa gĩtugĩ gĩa thirikari yake kuria rĩu ũrĩmi wa mbamba warahũkĩte oro rĩngĩ mĩena ya Yata na Masinga kaunti-inĩ ya Machakos thutha wa kambuni ĩmwe kwambĩrĩria kũgũrĩra arĩmi aya magetha mayo hatarĩ kũmahinyĩrĩria ta mĩaka ya hau gatene na ĩrĩa gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie arĩmi aya gũkorwo magĩtiganĩria ũrĩmi ũyũ. Nĩkũrĩma mbamba mĩrongo mũgwanja na tũgĩcoka tũgĩtiga nĩ ũndũ gũkũ nĩ kwagĩire na thĩna wagũrĩrwo mbamba tũragũragwo ũũru tũgĩcoka tũgĩtiga twatiga rĩu huru mwanake ũcio witũ nĩwe wonire thĩna ũyũ atĩ nĩgetha tũrĩhĩme nĩtũkũheo ndawa andũ makĩheo mbele ni wega mũno mwathani amũrinde mũno. Katika ukulimaji wa pamba nilianza kitambo, na hii wakati nilianza tulikuwa tukiuza, lakini si kama sasa. Tulikuwa tukiuza kwa kondisa na kwa sasa tunauza kwa cash. Hapo tukashukuru sana. Sasante magitogorera wao kumana kini etetu arimo makambiriria kunoga nitondo niagura guuru. Ringana na arĩmi amwe a mbamba maugĩte kwarahũrwo kwa iganda cia mbamba nĩ kĩmwe gĩa gĩtũmi kĩrĩa kĩa kũmahe mwĩhoko ũrĩmi-inĩ wao. Tulisikia furaha sana kufunguliwa factory endelea na kununuliwa pamba. Leo tunakuja kuuza. Sasa tunaendelea na tutapanda kwa wingi. Kwa ajili inatikana ni serikali hiyo pamba. Sasa tunasikia furaha ile ilifungua hiyo kitu na tuko na akili ya kusema akiendesha hivyo maendeleo huko kwetu itakuwa sawa. Andu marambiririe gwĩciria ũhoro wa kũrĩma nĩ tondũ Uhuru nĩaraheanire mweke atĩ andũ mahande mbamba na nĩmekũgũrĩrwo na njĩra ya yagĩrĩire. Iganda cia Kenya ciambĩrĩria kũruta wĩra wa mbamba. Nĩtũkenete mũno nĩ ũndũ wa gũcokerio mbamba hĩndĩ ya kerĩ nĩ mũthamaki witũ Uhuru. Dominic Ngugi mũrũgamĩrĩri mũnene kambuni ya gũthondeka matama ma gũtuma nguo mwena wa Thika nĩorĩtie thirikari gũkorwo ĩkĩhĩmbĩria iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya kũmaheaga mweke wa mbere kamũira mambĩte kũgũra indo kuma nja wa bũrũri. Ũmwe wa
maundu maria mana ma president witũ Uhuru Kenyatta iria ciĩtagwo pillars na gĩthũngũ, na tũreciria angĩkorwo thirikari itũ nĩ gwĩtĩkĩra gwĩka ũguo, ĩtũhe wĩra wa thirikari, na to wĩra wa gũthondeka nguo. Nĩ maũndũ maingĩ mũno andũ a thirikari marabatarania wĩra kwĩ kambuni cia bũrũri ũyũ. Economy itũ nĩ gũkĩra, ciana citũ cione mawĩra. Oni ugĩte kuma kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩingĩre gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathiĩte hathara ya kuona matikoretwo magĩthondeka nguo cia mathukuru kumana na kũhingwo gwa mathukuru gũkũ bũrũri-inĩ. Kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ wa COVID-19 kana coronavirus watangathirwo, rĩu arĩa mathondekaga uniform icio nĩ matigire kũgũra nguo citũ na guo wĩra ũkĩnyiha. Iganda ingĩ nacio o cikonainie na nguo iria tũthondekaga nĩ ciahingirwo na makastoma arĩa marokaga kũgũra nguo magĩtiga kũgũra. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV kuma kaunti ya Machakos, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Icũgũ. Thengi mũno Wambui wa Icũgũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ nĩ atĩ gĩkundi kĩmwe gĩa atumia kaunti-inĩ ya Malindi rĩu nĩ kĩambĩrĩirie tabarĩra ya kwĩmathĩra ũboco wao mũthenya njĩra ya kũhũthĩra indo hũthĩre gũthondeka indo ngũrani mahinda-inĩ maya ma kĩng'ũki gĩa COVID-19. Imwe cia indo iria makoretwo magĩthondeka nĩ hamwe na mĩhuko, bangiri cia gwĩkĩra moko, ngũbia gatagatĩ ka indo iria ingĩ. Nake Wambui wa Mwangi aratũtarĩria indo icio ikoretwo iria irĩ hũthĩku rĩu irateithia atumia na njĩra ĩrĩkũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Malindi. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩoĩkaine ta Malindi Baharini Women Group nĩ makoretwo magĩtabania magongona ma wonania wa indo iria makoretwo magĩthondeka itemi inene harĩ kũgucĩrĩria agendi. Oho maugĩte ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũiga ũtheru iria-inĩ rĩrĩa mongania mĩcuba ĩrĩa ĩteagwo nĩ arĩa makoragwo macerete mĩena ĩno. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Pili Kadzo nĩ atarĩirie gĩtũmi kĩnene gĩa kwambĩrĩria tabarĩra ĩno. Sisi wa mama wakati corona ilipoingia tulishtuka sana, maanake tulitolewa baharini ghafla bin vu bila kuelewa corona ni nini wala ni kitu gani. Tukadhani ni kitu ambacho itaisha haraka na turudi kazini kwetu, lakini tumeketi tukaona hakuna dalili ya kurudi kazini, na kusaidiwa na Madam Kate akatuleta pamoja, na kwa sababu tunaokota taka huku baharini tunatengeza usafi, tukaketi na tukafikiria kwa nini tusifanye recycling ya hizi vitu. Kadzo oho nĩ atarĩirie ũrĩa tabarĩra ĩno ĩmateithĩrĩirie mĩtũrĩre-inĩ yao na mahinda-inĩ maya biacara ithingithĩtio nĩ mũrimũ wa corona. Kama hapa unavyoniona nimevaa apron ambayo nimetengeza na gunia la simiti pamoja pia na mkoba wake. Tunajaribu kufanya marketing ili tuweze kuuza na tupate kujisaidia wakati huu hasa wa hili janga limeingia. Gĩkundi gĩkĩ kĩa atumia kũgerera mũikarĩri gĩtĩ wao nĩ maratarĩria ũrĩa mateithĩkĩte na biacara ĩno. Tuko wamama 40 na kila mmoja anajishughulisha na kazi ya mikono. Kila mtu anatengeza vitu kutokana na recycling ambazo tunakuta huku chini ya baharini kwa ufuo. Na gũkĩrĩ ũguo nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari kũmateithĩrĩria na njĩra itiganĩte cia kwandandũra thoko. Kwa wakati huu mgumu tungeomba serikali itusaidie kutangaza na kutuuzia hizi vitu vya mitandao ili pia sisi tujulikaniwe, manake sisi wamama wa baharini tuna uwezo wa kutengeza zaidi ya hiyo. Jane Gitaunore nĩ mũruti wĩra rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Malindi Marine akĩaria hĩndĩ ya monanio ma indo iria gĩkundi gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthondeka nĩ agathĩrĩirie ikinya rĩu akiuga nĩ mahotete kũgacĩrithia ũtheru iria-inĩ. So we are celebrating them and we are celebrating the day, and they've been making money out of this small items that they have made. So as Malindi Marine Park, we keep encouraging them to continue doing beach cleanups in the wake of the banning of plastics in all our marine protected areas and other terrestrial parks. So this is an indication that the Baharini Women Group have embraced this
protocol that we have to remove all plastics from our beaches. Mwena-inĩ wake Gitau nĩaugĩte ĩno nĩ njĩra ĩngĩ ya kũhũthĩra indo cia plastics na njĩra ĩngĩ ona thengia wacio kũninwo kũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Maombi yangu ni sababu already ni industry na hii kutengeneza vitu inamaanisha wamejialign kabisa na president's agenda ile ya industrialization, wawezeshwe kupata through Export Promotion Council, wawezeshwe kuweza kuuza vitu zao from the comfort of their homes. Mwena-inĩ wake Kate Mũikali nĩorĩtie thirikari gũteithĩrĩria gĩkundi gĩkĩ kĩa atumia kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Is one of the areas that we are very proud of, that these women have really come out in a very big way to ensure that the beach is clean and the areas of work are very clean, and as you can see they have gotten rid of all the plastics. Ngĩribotera mohoro ma Gĩkũyũ TV, Njĩtĩkaga Wambui wa Mwangi. Harĩa twakinyia arĩa mũndũ arĩa kwamba kũhũmũka nĩgetha thutha wa ndagĩka cigana ũna rĩ twambe tũhũmũke hanini. Ona ngari yothe arĩ mũgithi ngari kana ona mũndũ ona gĩbundũ kĩhũmũkagwo, ona harĩ tiga ngari ĩrĩa ndĩrona o ĩmwe ĩtahũmũkagwo nĩ ngĩarĩ na kũu gwitũ yarumagio na kahiũ. Niĩ ndikwenda kwana ngari ĩyo ĩtahũmũkaga yarumagio na kahiũ. Na gũkũ nĩ Gĩkũyũ TV thengi nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Gĩkĩ nĩ kĩmunde kĩa ndeto na rĩu tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa gũikĩria o hanini tu